Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta ithe wa mũndũ kana mũciari wa mũndũ rĩrĩa arĩ muoyo. Yaganagwo yarĩ iria yaringa ngũyũ, mũndũ amenyagwo arĩ bata ekĩrwo irima. Mami witũ aĩ, baba witũ aĩ, rĩrĩa arĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthebeo, na nĩ matigakuire tũngĩrĩ aingĩ, tondũ ona gĩthomo tũngĩathomire ithuothe. No hĩndĩ ĩrĩa aigĩrĩrwo ihũa rĩa ngoro, mathĩna ma mĩthemba makahũra hũndi. Ngai! Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta ithe wa mũndũ kana mũciari wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Mũini wa rwĩmbo augire yaganagwo yarĩ iria yarĩkia gũkua, na nĩma mũciari amenyagwo arĩ bata ekĩrwo irima. Ndĩna kĩũria nyingĩ mũno ndĩyũragia, kaĩ gũthiaga atĩa? Tondũ maita maingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete. Nĩ kũrĩ andũ matigirwo nĩ aciari ao, nĩ kũrĩ andũ matonire aciari ao, ona nĩ kũrĩ matongire nginya manyina mao. Nĩ kũrĩ matigirwo marĩ agima, na nĩ kũrĩ matigirwo marĩ anini. Arĩa tũkuĩrĩirwo nĩ aciari, na arĩa tũtarĩ aciari tũtakoragwo na gwa kũinũka, nĩ tuonaga ta Ngai atũicĩire, nĩ tuonaga ta Ngai atatũtuĩrĩire cira wa kĩhoto. Kuona arĩa marĩ na aciari ao, kuona arĩa mena nyina na maithe, matiaragĩria manyina mao, matiaragĩria maithe mao, marumaga aciari ao, ona nĩ kũrĩ mahũraga aciari. Ũkeyũria Ngai kĩũria, kaĩ gũthiaga atĩa? No rĩrĩ, maũndũ maya mothe ndĩraria, ndamarehe nĩ tondũ wa cira, kana nĩ tondũ wa maũndũ makoretwo magĩthiũrũrũka social media, maũndũ makoretwo makĩnyima toro. Na nĩ manyimĩte toro kuma mũthenya wa ira, na ngaigua ndĩ thĩ mũno. Ndoka haha nĩgetha ũhoro ũyũ tũwarie, na nĩgetha ndute kiugo kĩmwe kĩa mataro ta ndungata ya Ngai. Njĩtagwo Pastor Kim wa Esther. Ndoka nĩgetha hihi rĩngĩ no njarĩrie Jane Muthoni, na no hutie kiugo kĩmwe gĩkoniĩ Jane Muthoni. Na nĩ ngwaria ũhoro wa Catherine wa Mbũi wa Mbũgua, na njoke njarie ũhoro wa John Mwaũra wa Gĩtaka. Ĩyo nĩ love triangle ĩrĩa ĩtũmĩte social media tũigue ruo nginya tũkeyũria kĩũria. Ĩkaĩ aciari makoima ona gũciara na kũrera. Ĩkaĩ aciari makoima ona kwĩhinyĩrĩria ciana inenehe, magacoka kũrĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa. Ĩkaĩ gũthiaga atĩa rĩrĩa mũciari, rĩrĩa ũkũruma mũciari, regardless kana mũciari waku nĩ mũru, regardless kana mũciari waku nĩ mwega, but harĩ ũndũ ũmwe ũbatiĩ kũmenya. Ona mũciari waku athũka, ona korwo nĩwe wonaga mũciari nĩ arakũhinyĩrĩria, tuona aciari no makorwo na mahĩtia, no nĩ ũbatiĩ gũtĩa mũciari ũcio. Nĩ kũmenya arĩ na kĩhoto gĩa gũkũraga, arĩ na kĩhoto gĩa gũkũnina ũtarĩ hinya na ũtĩyũĩ, no nĩ akũrerire na ũkĩgĩa na hau ũkinyĩte. Mwoka kũremanĩrwo haha thutha-inĩ nĩ ũndũ wa opinion tofauti. But reke twĩyũrie kĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũthiaga atĩa? Gũthiaga atĩa? Tondũ ma kaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete. Kaĩ gũthiaga atĩa? Gũthiaga atĩa? Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Kaĩ gũthiaga atĩa? Rĩu rĩ, Catherine wa Mbũi wa Mbũgua, ngwenda gũkwĩra o kiugo kĩmwe. Ũcio nĩ mũtumia ũrĩa ũrarĩra gũkũ mĩtandao-inĩ akiuga nĩ atunyirwo mũthuri nĩ Jane Muthoni, na agĩtunywo nginya ciana na ndarĩ ona ciana. Mũtumia ũyũ agĩire nginya na depression, mũtumia ũyũ agĩkinya handũ akĩmena na akĩaga bata wa gũtũra. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ararĩragĩra gũkũ mĩtandao-inĩ akiuga nĩ arenda kuona ciana, nĩ kũrakinyĩria handũ na maraonana na ciana na iramũhũrĩra. But ona kaba matangĩramũhũrĩire, tondũ nĩ hĩndĩ maramũragire biũ. I cannot imagine atĩ ciana irahũrĩra nyina, cicirithagie nyina tarĩ arika. Mwanake wa mĩaka mĩrongo ĩtatũ, tũrĩguire mwanake ũcio nĩ wa 30 years, atĩ arera nyina atĩ mama, mimi ndiye sitakagi story zako, mimi ndiye sitakagi kuongea na wewe. Nyina akamũria nĩkĩ ndagwĩkire. Kĩmwana gĩkoiga atĩ nĩ wahũrire, Kĩmwana gĩkoiga nĩ wanjikĩirie indo nja na nĩ wanyimaga gĩa kũrĩa. But ndĩna ũndũ ũmwe ngwenda kuga. Nĩ andũ igana twanahũrwo nĩ aciari, aciana cia thikũ ici. Ithuĩ twahũragwo mbara, mũciari akũhũraga mbara nginya ũkona ti ta agũciarire. Mami witũ arĩ mũru mũno tondũ arĩ mwarimũ, atũhũraga mbara ahanaga njetiri. No rĩrĩ, tũtingĩakinyire kĩhoto gĩa kuga atĩ nĩ ũkũmena mũciari tondũ nĩ akũhũraga. Tũrĩ aciari. He hĩndĩ ĩmwe mwanake wakwa, kĩmwana gĩakwa, gĩ form 3, kĩoire mbia cia nyina cia kĩama. Gĩgĩthiĩ kĩoya mbia cia nyina 10,000, cikĩũra. Cioya 10,000 nyũmba rĩ, tũgĩcetha 10,000 cikĩaga, ciarĩ 30,000, gĩkĩruta 10,000. Gĩgĩtũmĩra mũhiki kairĩtu mathomaga nako atĩ karĩ na birthday. Gĩgĩthiĩ gatũmĩra mbeca icio. Mũirĩtu akĩtũmĩrwo mbia cia mwanake cia nyina. Hĩndĩ ĩrĩa ndacokire kũmenya ndathiĩ thimũ-inĩ ndachunguza, nĩ ndahũrire mwanake wakwa mbara yarĩ njũru mũno. Mũno. Na ngĩmuoya na ngĩmũtwara borithi. Na ndamũtwara borithi, ngĩra borithi mwanake ũcio aikare kũu nginya hwaĩ-inĩ. Na ndagaikara kũu borithi, agĩtirwo maũndũ maingĩ mũno nĩ borithi, na agĩcoka akiuga nĩ ahera na ndakaiya rĩngĩ. Tondũ ndeyũririe kĩũria agĩkorwo oya mbia cia nyina, rũciũ akoya mbia cia jirani, oke agatuĩka mũici. Na nĩ ũndũ wa maũndũ mau ndekire na gũtwara mwanake wakwa borithi, ũmũthĩ ũyũ nĩ mũthigari. Na ti mũthigari wa kawaida, nĩ mũthigari ũrangagĩra anene. Athiaga, ndikuga athiaga nao, no nĩ bodyguard cia mũnene fulani. Na korwo ndiamwĩkire ũguo, na nĩ mwana wakwa ũrĩa nĩ ndĩmwendete so much, na nĩ angenagia mũno, no korwo ndiamwĩkire ũguo, ndangĩrĩ kĩndũ thĩinĩ wa society. Ĩ ũmũthĩ ũyũ angiuga ndakanjarĩria tondũ ndamũhũrire na ngĩmũtwara borithi. Kindly, ciana citũ nĩ mũkwendwo mwĩrute, na mwĩrute na ti ndutu. Na mũmenye atĩrĩrĩ, aciari me bata. Na ona rĩrĩa mũciari ũcio agakoma mbĩrĩra-inĩ, nĩguo mũkamenya aciari me bata. No niĩ ruo rwakwa na thĩna wakwa wothe ndĩwĩikĩirie Jane Muthoni. Jane Muthoni, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta Jane Muthoni, ũkoima ũgatiga mũthuri waku, ũgathiĩ ũkahikio nĩ mũthuri ũngĩ, na hatirĩ mahĩtia ma kũhikio. Ũkoya ciana cia mũthuri ũrĩa, ũgatunya mũthuri waku ciana, ũkamũtiga na gũkũ mwĩhoko akĩnyarirĩka. Jane Muthoni, ũkoya ciana ũgatwara Amerika, ũgatwarĩra mũndũrũme ũngĩ ũtigĩte mũtumia gũkũ. On top of that, ũkamanipulate ciana cia mũtumia ũcio itikanarĩrie nyina nĩgetha ũtigwo na mũthuri. Jane Muthoni, oya mũthuri, ikara nake. Jane Muthoni, ikara na mũthuri ũcio, ona wenda nginya eke atĩa, ikara nake ona mũikagie mũhuko. But Jane Muthoni, nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ gap-inĩ ya kwarĩria ciana icio tondũ wĩ mũciari, ũmere atĩrĩrĩ, hena kĩhoto gĩa kwaria na nyũkwa, hena kĩhoto gĩa kũhe aciari anyu gĩtĩo, tondũ rĩrĩ Jane Muthoni, wĩna ciana ũciarĩte, na reke ngwĩre tondũ Ngai ndakomaga, ciana icio no ikarĩha thirĩ wa ruo rũrĩa ũgereirie mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ ndarĩ na bata na mũthuri, ena bata na ciana. Kaĩ Jane Muthoni ũtangĩoya inyamũ rĩu, ũingĩre in the gap, ũiguithanie ciana ici na nyina. Handũ ha kũmaiguithania, wa manipulate ciana icio, rĩu ihanĩrĩirie mũno. Irahũrĩire nyina, icithagie nyina tarĩ mwana, atĩ cirage nyina, atĩ wenda tũiguithanie twaranagĩrie uma social media. Cirage nyina atĩ atĩtĩa kĩhiko kĩu. Nyina amoria nĩkĩ ekire, maroiga nĩ wahũrire. Mũirĩtu nake aroiga wahũrire 2012. What a shame! Tondũ Jane Muthoni nĩwe wĩkĩte maũndũ maya. Na reke ngwĩre Jane Muthoni, and I want to tell you in the name of God, ndũrĩ thayũ ũkona, ona ũhoere gũkũ thĩ, ona ũturie maru ũku, you'll pay. Nĩ ũkarĩha ruo rũrũ. Nawe mũthuri ũyũ ũretwo Mwaũra, mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mwaũra, ndĩraiguire ũkiuga wĩ mũthuri wa kanitha. You are a disgrace. You are a disgrace to the society. Mũthuri ũyũ, waga kũigua ruo tu rwa mũtumia ũyũ, regardless mũtumia ũyũ agwĩkire atĩa, nĩendirie mĩgũnda, nĩendirie mburoti, waga kũmũiguĩra tha nĩkĩ? Na ũmenye mũtumia ũyũ nĩwe ũtũmĩte wĩtwo ithe wa ng'ania. Why can't you have second thought? Ko ũtangĩmũiguĩra tha na wega wa Ngai ũcio, Ngai ũcio ugaga wĩ nake aingĩre thĩinĩ waku, Ngai ũcio ũroiga atĩ wĩ wa Ngai, wĩ mũndũ wa kanitha, angĩkorwo we ndũrĩ wa mũndũ wa Illuminati na caitani na ndũmĩrĩri yake, if at all truly wĩ mũndũ wa Ngai, why can't you have mercy? Ũiguĩre mũtumia ũyũ tha, ũmenye mũtumia ũyũ kwĩ hĩndĩ agũkenagia. Hĩndĩ mũtumia ũyũ agũ hĩndĩ agũkenagia arĩ mũtumia kinyi, wamwĩraga ndigagũtiga. Ũtanathiĩ Amerika, kĩhiko kĩanyu kĩarĩ kĩega, mũtiarĩ na thĩna. Thĩna wokĩire Amerika tondũ kĩrĩa long kĩrĩa relationship cia kũndũ kũraihu nĩ irĩ mathĩna. Nĩ irĩ mathĩna. Relationship, long distance relationship nĩ irĩ mathĩna. Ona inyuĩ mwĩ America mwatigire atumia gũkũ nĩ matua mũtue matua, tondũ rĩrĩ ngũria atĩrĩrĩ, let us be honest. Watiga mũtumia Kenya, wathi mwaka ũmwe, mĩaka 2, mĩaka 3 ũtarĩ wacoka, what do you expect? Mũtumia ũyũ nĩ arĩaga, nĩ anyuaga, mũtumia ũyũ ena emotions, mũtumia ũyũ ena feelings, ena maũndũ mothe ma mwĩrĩ. Nĩkĩ kũgiria mũtumia ũyũ ethe mũndũ amũtimicĩre haja cia mwĩrĩ wake? Wĩ kũu ũrĩrĩ, kũu ũrĩrĩ nĩ waikarĩte mĩaka ĩyo mwetereire. Kaĩ gũkorwo ndwarĩ gũkũ, angĩkorwo rĩrĩa warĩ gũkũ mũtumia ũyũ mũtiarĩ na thĩna rĩ, nĩ gũthiĩ wathire. Na tondũ no mũndũ rĩ, akĩnyitwo nĩ tamaa cia mwĩrĩ, akĩona nake agĩthiĩ nja nĩgetha akenie mwĩrĩ wake. Is that a big deal? Ũcio nĩ ũndũ mũnene wa gũtũma mũtumia ũyũ mũmũgererie iherero? Aca. Why can't you? John ko ũtangĩyũria kĩũria, ũyũria atĩrĩrĩ, mũtumia ũngĩ mũhikia ndamũrutĩte kũ? Ta imagine mũtumia agakua nda mĩeri 9, mathĩna marĩa monaga, agaciara ciana. John ũgathiaga kĩbarũa ciaku, mũtumia nĩ wĩna mwana, mwana arwaraga teng'agĩra ũtukũ, na ciana icio ũmũthĩ ũyũ nĩcio iraruma mũtumia ũcio. Ciana icio ũmũthĩ ũyũ nĩcio itarenda kuona nyina. It is a very, very, very big shame. And let me tell you, and Jane Muthoni and your husband, reke ndĩmwĩre, you'll never have peace. America rĩ, no ũkorwo wĩ America, ona no ũthiĩ kũ na kũ kana kũ. America ti matu-inĩ. But let me tell you, hena kĩhoto kĩa kũiguĩra mũtumia ũyũ tha, na mũmenye ruo rũrĩa mũramũgereria. It is not good. Arĩriai ciana ici, mere ruo rũrĩa rũkoragwo ho rwa mũndũ atete mũciari. John no ũkome mbĩrĩra-inĩ ũmũthĩ ũyũ, ciana icio ruo rũrĩa ingĩgererio nĩ Jane Muthoni. Nona Muthoni ũrona gacungwa gaka ũrona nĩ hĩndĩ ũngĩmenya nĩ useless. Tiga ũguo thaa ici arakũhambata ũkaigua atĩ rĩu atĩ tondũ rĩu ũrĩa nĩ akũrire, reke ngwĩre, ũrokoma toro John Muthoni, John ũrokoma toro ũmũthĩ ũyũ, ũhinga ritho ũguo America ĩyo na ciana icio ciaku. Ndakwĩra matige mũtumia-inĩ ũcio nĩguo ngĩtĩkia iherero rĩrĩa ciana icio ingĩgerera. No ũngĩmatiga moko-inĩ ma nyina, nyina ona angĩmaherithia, ndangĩherithia ciana nĩgetha ciũrage, nĩ kũmaherithia akĩmethera mawega. Ndagũthaitha Jane Muthoni, just have mercy. Ti ũtinda ũgĩũka gũkũ social media na stories za takataka. Wona shida ukisema, oh, ma stories za upuzi za takataka, niliolewa, nilifanya harusi. Gũtirĩ mũndũ ũragiria kũhika. Arũme mahikagia atumia erĩ nginya atatũ. It is not a big deal. But the problem nĩ atĩrĩrĩ, ona wakĩhika rĩ, wabatiĩ kũrũgama in the gap na wonie mũthuri ũyũ na kana mũtumia ũyũ nĩ agwĩkire ũyũ rĩ. As a woman, as a woman, ũmwĩre atĩrĩrĩ, kĩmũiguĩre tha hanini, mũtumia ũyũ reke aigue nĩ mũtumia rĩngĩ. Angĩkorwo John nĩ wacorire na ũgĩbanga ciana ciaku ithiĩ rũraya, na ũgĩbanga Jane Muthoni na ciana ciake ithiĩ rũraya, then noguo ũngĩabangire mũtumia ũyũ onake oke rũraya. John, na mũndũ wothe kuona message ĩno akinyĩrie John, amwĩre as a man of God, ndakwĩra ũndũ ũmwe, change your mind. It is only a fool who does not change. Just have a sense of humor thĩinĩ waku. Yes, mũtumia ũyũ rĩ, mwĩtei America ĩyo, onake ndangĩthũa angĩkinya America ĩyo, mwĩre aikare mũheage gĩa kũrĩa, kana agĩikare gũkũ Kenya no he ciana ciake access, na mũthuri ũmũtue mũtumia waku. Kindly, ũka kũmuonaga na wanjirie mĩbango yanyu na ciana ciũkage kuona nyina. Cokanĩrĩriai nyũmba ĩyo tondũ thĩ ĩno ndĩtũragwo. Waya gũkorwo America nĩkuo mũgatũra, America mwĩ citizen cia America, no no mũgakua. No mũgakua ndaimono ici. One day you'll die. Na Jane Muthoni we, you are a disgrace. Jane Muthoni, wacambithia atumia, wacambithia ihiko, wacambithia Ngai, na wabĩrũ ta mũciari. Na Jane Muthoni, wache hizi story unashinda ukiongea kwa social media, oh, niliolewa. Hizo ni stories za takataka. Hatutaki kusikia. Tenye tunataka kusikia kweli uliolewa na uliolewa, and we cannot change that. But what we want to hear ni atĩrĩrĩ, ciana ici ciĩna relationship njega na nyina. That's only what we want, we want. Na arabu rĩ, mũthuri ũyũ rĩ, amenye ũrĩa gũteithia mũtumia ũyũ. Ti ũtinda ũkiuga atĩ mũtumia endaga kwendia nyũmba, ũgĩcoka ũkĩmũhe mirioni 3. Ti mbia ciatũmire Mũhikanie ona rĩrĩa ũtarĩ ũtangĩhotire kuona ona mirioni ĩmwe ona 100,000, mũtumia ũyũ nĩ agũkiragĩrĩria. Nĩkĩ ũrarega kũmũkirĩrĩria? Kindly ta share video ĩno biũ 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 biũ, mũcie video ĩno ĩthiĩ 1,000,000, mũthuri ũcio akinyĩrwo nĩ ũhoro na ciana icio, na njĩre ciana icio no mũkace nĩ mũgaciara na nĩ mũkarĩha. Mũciari ndarumagwo, mũciari ndamenagwo, tondũ no mũgatuĩka aciari rũciũ. Arĩa makuĩrĩirwo nĩ aciari monaga Ngai ta amaicĩire. Inyuĩ mwĩna aciari me muoyo, mũrona aciari anyu mamu wanyu e useless. Kai inyuĩ mũtiũĩ. Ngai aromũiguĩra tha. Thondeka relationship yanyu na nyũkwa. Tigai kũingĩra gatagatĩ ka nyũkwa na thoguo, mũtiũĩ kĩrĩa moranirie, ona kana nĩ mwahũrirwo kana nĩ mwekirwo atĩa. Respect your mother.